Kũhingwo gwa thoko ya mĩraa mabũrũri-inĩ ma nanja gũkĩrĩ na igũtha inene kũrĩ aikari a matũũra marĩa ĩrĩmagwo na kuma rĩrĩa thoko yakunderire. Arĩmi amwe moereire mawĩra ma mĩako marĩa magucĩrĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia. Tũkĩrĩtie mũno batwĩtĩre wana wake na rĩa twagĩtĩre bũra tũramenya mwanamke omba gwicũĩra na akaromera kinya mbombe we mwene ati ũkuĩ itwamĩjũkĩrie rĩngũĩja ingi. Ũtonga wa mĩraa hau gabere watũmĩte bamĩrĩ nyingĩ cietirie marũrũ ma ng'aragu na ona igithia makĩamba he mataũni-inĩ imwe ta Maua, no nyingĩ cia taũni ici nĩ kwagĩte mĩhang'o na handũ haumĩra mwako haraguthũkĩrwo nĩ arĩa mabatarĩte ciringi. Ngwe mzuri mno na ngwe kuo bati kuyukie ngwe yo kuyo ofisi ukethirwa wimimenya ngwe ngo kurita utebati kwethirwa ukimena ngwe nyogethwo ithano teyo bati kumena onto ne ukurita ne ukurira nyumba ne ukurira fisi ne ukurira kila kitu na ukadia maisha ameana nyumba ebe no kadia onto ba. Nimejaribu kutafuta kazi lakini nimekosa. Kwa bahati nzuri nikaamua kujaribu akina mama na kwa kweli wanafanya kazi vizuri, speed wanapelekana na wanaume na wamefanya kazi vile inafaa. Atumia ya marĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa metũmĩte wĩra-inĩ ũyũ na marauga kwa ihinda rĩrĩ nĩ maiganĩire ona gũtuĩka matingĩringithania kĩrĩa marona mĩako-inĩ na umithio ũrĩa umanaga na mĩraa. Na mwana wĩ form 2 na ndĩna bele baĩ secondary baĩ mbondra bathoma mbondi na no ngwĩye ntĩkĩla ndayũkĩrie ngwĩ serious no yo nthometha siniana ba. Cecilia Kananu, Lucy Muthoni na Purity Nkirote meyumĩtie mwako-inĩ ũyũ na kwĩĩtĩkia kũmba icoka cia wĩra ta arũme mwako-inĩ ũmwe mwena wa Laare, Igembe ya rũgongo. Mbeca ina panana cio goro imbuithagia breakfast bakaroka kũnyua rũkĩrĩ bakaumara bageta na ni kaumara ngeta ngwĩne ciakwa twacemanio goro rĩngĩ na ba primary na ba secondary betire. Kaingĩ wĩra wa kũharĩria mĩraa mwena ũyũ ũheagwo atumia na kuona ndũkoretwo ũkĩonekana marauga matirĩ na wĩki ũtiga gwetha kũrĩa bithi na irio cia o mũthenya ingĩonekera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.